Kurumirira makaya ma mbeu njithi guku bururi-ini ma wagi wa mawira, riu mundu umwe wa wendi mwega Anthony Shege augite ni kumana na makaya maya oete ikinya ria kuhe mbeu njithi mathomo ma komputa matari marihi gicigo-ini kia Murang'a. No nyende atongoria tugerie kunyitirira mbeu njithi na manakinyi nigetha tumatongorie na tumonie njira ya uria mariyukagia mawira, uria mangiigira mawira mao na mieke iria ikuo thiini wa thirikari ona iganda-ini ona kundu kuria private. Kuona thirikari ni hariria gukuria sekta ya ukinyaniria na gikiro kia iguru, ayuthia ni moritio matikareke mieke iria igukorwo ikiyumiria mahituke makiria iria ingimahe mawira nenda-ini. Niwaambie vijana si lazima wakuwe kwa ofisi, wanaweza fanya katika kazi zile katika nyumbani mwao. Only what they need is a laptop. Niwaambie kwamba serikali na mpango hapa Murang'a tukue na Youth Empowerment Center ambayo tayari imejengwa pale Murang'a karibu na Kwadio. Ministry ya ICT ni rutite mubango wa guthomithia mbeu njithi ICT skills. No mubango ucio gakorwo ndurakinyira mandu aria me mashinani na njira iria yagiriire. Mbeu njithi aya ni makenereire mweke uyu makihoka kuonjorithia mathomo maya. Ngathomo uhoro wa komputa na o hamwe ngathomo uhoro wa muturire nitukoretwo tugithomithio life skill. Ugo nturabundithio uhoro wa online jobs niguhota ku apply ku na no ndiratanya kuona wira ku. Kurumirira nditimurano iria ikoretwo cikiyumiria cia kiuteti icia ikuhi kaunti-ini ya Murang'a, mbeu njithi ni moritio metheme kuhuthirwo ni ateti. Atongoria ni moke na manyitane na atongoria aria marona ni mekumateithia thiini wa muturire wao, magae kindu gikumatwara hau hangi mbere na maregane muno no horo wa kuingirio thiini wa ngui cia siasa tondu maumia nio megucoka matigwo na thina. Arutwo 89 nio matugitwo guku makiria ya arutwo 2,600 gwa kahinda ka miaka 6 mari itara-ini ria mahetwo mathomo maya hatari marihi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.